Maria tukuhariirie Inoro miaraho. Iria ritu ni riagire, barabara citu cia mau ni ciarugamire, biacara citu ciothe ni ciarugamire, andu a nyumba itu maucs mothe speed ni mabutirwo wira, KRA gutiri mugikuyu turaga kuo, nyumba itu ihuritwo irahuruta thia iroretio na irakaini. Gachagua korota president ni gutirika kirima mibango-ini yothi wa na mbere. Dudu ya athuri ya CMA kuinikirira ikerekaria muthia ria macindano ma rwimbo. Kuyandikithia guikia kura ume constituency level uikoroke nginya ward level nigetha tuhote gukorwo twitambe unjithi tuhote gukorwo tukiyandikithia na namba nene. Andu ethi kuria commission ya IBC itwari mihango ya wandikithia wa ikia kura hakuhe na muingi matura-ini. Na ikaria Durumo Laikipia Ithwiro wikara nduma-ini mieri 5 thutha wa Transformer kuhura. Gocokere ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ muthenya ũyũ wa keri wa mweri wa 11 tukumanyithie marĩa mothe mahanikite kuma rĩrĩa gũthererũkire kinya ithaa rĩrĩ ciĩrekeire wega kwĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Nĩtego mũriũki wa mũcoki na maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo. Tũkĩanjĩrĩria President William Ruto augĩte thirikari nene nĩ kuoerera waki wa thibitarĩ wa Kakamega uria koretwo uri gikiro kia level 5 nigetha ukinya gikiro kia level 6. Akiaria agithurima mihango ya waki ucio thibitari-ini ucio kuria kaunti-ini ya Kakamega, President Ruto augite wana thibitari ucio warikia gwakwo ni gukorwo giteithia muingi wa kaunti-ini ya Kakamega na icigo iria ciothe irigicĩirie. Makiria uguo ningi ni agathiririe thirikari ya Governor Fernandes Barasa nĩ rĩciria rĩa kũramia thibitari ũyũ na ugĩte thirikari nĩ gwĩkĩra mũigana wa ciringi bilioni 1 nĩguo gũkinyanĩria kũrĩka kwa thibitari ũcio na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Government kueleza huyu ndugu yangu Barasa ya kwamba sasa hii hospitali kwa sababu ni kubwa aniwachie, inatoshana na mimi, nitengeneze, nimalize, ndio watu wa Kakamega wapate hospitali level 6 ambayo itashughulikia mambo ya matibabu ya watu wa Kakamega na Western Kenya. Hii hospitali itasaidiana na zile hospitali zingine referral kama ile ya Moi Teaching kule Eldoret, kama ile ya Jaramogi Oginga Odinga hapa Kisumu. Sasa hii ndio itakuwa hospitali kubwa ya watu wa Western Kenya. Sawa? Na mimi nataka nimwambie yule mtu ambaye tumempatia kandarasi, si ndio? Mimi nataka nikuje hapa mwezi wa 11 nifungue hii hospitali ikiwa iko tayari. Sawa? Tumeelewana? Tumeelewana? Hii hospitali nimeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 1 kukamilisha hii hospitali mahali ilivyo. Alafu pia nimekubaliana na Bwana Barasa vile tutaweka equipment kwa hii hospitali. Wale watu wake CC wa afya ama health na wale wengine wote waanze kupanga taratibu ya the equipment that is required so that through our next program we can begin to source for the equipment that will be used in this facility, because
Universal health coverage will be a reality if we have the facilities, if we have the hospitals with equipment, with the capability to undertake every health requirement of the people of Kenya, especially for this facility, the people of Kakamega. Tugutware kaunti-ini ya Murang'a kuria gukona kuo ciana igiri cia nyina umwe iria cioragirwo ni mamu wao na njira guikio ruini rwa Mathioya wodi-ini ya Gaturi gicigo-ini kia bunge gia Kiharu riu ni irikitie kuhurukio. Precious Wajiko wa ukuru wa miaka 7 na Promise Gariuri wa ukuru wa miaka 4 mahurukitio mucii kwa ithe itura-ini ria Thoita mwena wa Mathioya. Victor Kenothia ni aratariria. Igongona ria mathiko ma kumagaria ciana igiri cia nyina umwe iria ni Precious Wajiko na Promise Gariuri riraiyuirwo ni kieha na maithori maingi. Gikuo gia ciana ici cieri giacungiriirio ni mundu matangireciiririe ni nyina mumaciari wacikirie ruini rwa Mathioya ikinyua mai nginya gukua kuria miri yacio yacokire kurutwo. It is sad to say you are no more our friend. We miss your smile and laugh. It hurts deeply that you were taken from us in a way no child should ever experience. My heart breaks knowing you faced fear and pain. Arutani a ciana ici magitaririo ria cirari ciana njathiki na horeri irendete githomo na cirari na kiroto na kioneki kinene muturire-ini ota ciana iria ingi. Tamanio lake la maisha yake alikuwa awe daktari na Mungu amemfikisha hapo. Hapo mimi nina huzuni mingi kama mwalimu wa darasa. Ujue mwalimu ni kama mama. Tumekaa naye kwa darasa na alikuwa class prefect. Alikuwa kiongozi, alikuwa muombaji, alikuwa muibaji na alikuwa anakaa vizuri na watoto wengine. Siku ya Friday ambapo tulikuwa tunafunga shule, Wanjiko alipita kwa ofisi yangu akaniletea andazi na akaniambia surprise tisha, so siwezi nikamsahau. Ciiko ici cia kuraga ciana nini kaunti-ini ino ni ciongererekete na njira nene kuria ithiete na mbere gukumithio na Catherine Wanjiko ni mutongoria mwena uyu. Ni turare na mathiko mangi ha kanorero muthenya ungi mutumia nake arangeire twana twake tweri na kahiu aroraga na koguo andu itu ni tukwenda gukaira Ngai muno na tuthaithe Ngai tondu andu mena depression, andu ni arwaru na muno makiria ni undu wa mathina maria turagerera. Utongoria wa kanitha iria ciratongoragia igongona riri matongoretio ni muthikabu George Kariuki wa kanitha wa CFF Mukuyu ugitara muingi bata wa kwiyaragia riria mundu agia no ndu uramuthinia meciria-ini ithenya-ini ria kugera ngero teno ya magigi. Nigwenda ndimwire maundu maigana na megie ironda iria ikoragwo na kuu thiini itonekaga na icio ni njuru muno gukira kironda utemetwo handu ni muti kana ni kahiu na nicio ngwenda tuhonio ni Ngai umuthi thiini wa mathiko maya. Watu wa Proti walikuwa nasema kwamba huyo dada alikuwa anajifungia kwa nyumba na anakaa huko ndani. Sisi tulikuwa tunajaribu kumfuata na my wife, tulipomkosa wiki 2 ya 3 kamuuliza uko wapi, akasema tunakuja chache. Guku ciana ici ikihurukio mugunda-ini wa ithe itura-ini ria Thoita Mathioya na nyina ahingiritwo rumande njera-ini ya Murang'a etereire thiku 21 iria maabitha ugaceru mahoire igoti makorwo marikio thuthuria niguo ahingurirwo thitango ya uragani. Ngiribotera Inooro TV kuma Thoita Mathioya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Gimono Victor Kenothia ni riboti ya kieha muno makiria kuona ciana igiri igithikwo na utire mahetio ro mothe ciana icio irari namo. Kugena kuo raia 48 kuma bururi wa Eritrea ni maikitio ngono na kuhingirwo ceceni-ini ya borithi ya Brigadier guku ni mwena wa Tongaren Bungoma thutha wa kuhithukirwo uikari-ini umwe mehithite. Uthuthuria wa kumenya kana mari na marua mari magirire ma ukoro mari guku bururi-ini ni wanjiriirie ukirikana morire bururi-ini wa kumana na ngui iria ikoretwo igiri na mbere kuu. Riboti ino na njira ndikiru tuharirio ni Francis Ngaruia. Raia 48 kuma bururi wa Eritrea ni maikitio ngono na kuhingirwo ceceni-ini ya borithi ya Brigadier Tongaren kaunti-ini ya Bungoma magikuirwo gukorwo mari bururi-ini mugaru na watho. All from Eritrea, other countries.
Kuringana na aikari a Soisambu maugite raia aya a Eritrea marehirwo gicigo-ini giki rucini tene na ngari ihana ta ya mbiraru na thutha ucio ngari yo iracoka guthenga. Leo asubuhi tulipata tip from one of the nyumba kumi ya kwamba kuna wageni raia wa nchi ya tofauti ambao walimwagwa na lori katika kijiji cha Miti Mbili. So chief alikimbia kwa maeneo, pia sisi mimi pamoja na OCS tukafuata, na kweli tumewapata raia wa Eritrea 44. Kuna wanawake 17, kuna wazee wanaume 17 na watoto 10. Munini wa komishona mwena ucio Solomon Ginai niekirite mukondende tweno akiuga raia aya maguthie na mbere guikara ceceni-ini ya borithi ya Brigadia riri ruhonge rwa thama ruratabanio thuthuria wa kana raia aya mari na rutha rwa kuingira bururi-ini. Kwa sasa tumewa retain hapa kwa police station tukingojea different agencies wachukue the next step. Immigration wamejua, NIS imejua, na vitengo vyote vya usalama vimejua. Raia aya a Eritrea maugite morite bururi-ini wao magitha thayo kumana na bara iria iri kwao. Now I came Ethiopia for Kenya because Ethiopia for Eritrean people there is no peace at this time there is no peace. That's why migrant for Kenya. Morete thirikari ya Kenya kumahe ikaro kambe-ini cia ethari ngui nginyagia thayo ucokererie bururi-ini wao. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Francis Garuya. Thank Garuya ni riboti yo. Kugene kwa mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ne arukite President William Ruto akiuga ne atirikite bururi na makiria muno gicigo-ini kana gicigo gia gatagati ga bururi, akiuga gicigo giki kiri ugwati-ini munene wa kuhuka kumana na utongoria muru. Akiaria ari kure mwena wa Thika Greens muthenya wa Jumamothi hwaini hindi ya kiungano kia urumwe wa mawakiri a gicigo gia gatagati ga bururi. Gachagua augite gitaro giki kirabatara atongoria mekuranire aria mekuhota ugitongoria. Joseph Wachira yaratariria. Kuringana na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni ati umwe wa maundu maria matumaga rimwe gitaro gia gatagati wa bururi kihuthio bunge-ini ni gukorwo na bunge matekuranire muno kimathomo na makiria kiwatho, na uguo makaga uge munene bunge-ini na ningi makahota guthioreka na ihenya ni thirikari iria iho. If the people in this room had offered themselves for election like Gacheri, like Agusha, like Wakili Mureu, our community would not be in the shit we are in. Kia na muhiano na mutigaire Raila Odinga uria arauga thengia wa gukorwo ndatwikire president ni arari na hinya muingi kiuteti ni gukorwo na bunge mena uge munene bunge-ini na macokagio kaingi ni aikia kura kwao. Party, all the legislators are top-notch lawyers. These are the people who protected Raila Odinga for 30 years. Hamwe na ici Gachagua ukiriire President Ruto ni gutirika bururi na makiria gicigo-ini gia gatagati ka bururi kiuthi-ini wa nambere. Our businesses have been ruined. Our agriculture, our tea, our coffee has been ruined. Pending bills of our people have not been paid. Mwena-ini wake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka onake akihinyiriria mawakiri na makiria aria ethi gugekuruhania na njira nene ithurano-ini nene ciukite. In addition for going for those elected positions, do also determine to make sure there will be no rigging. Maritie Jumamothi hwaini mwena wa Thika Greens Gatanga Murang'a hindi ya kiungano kia urumwe wa mawakiri kuma gitaro-ini gia gatagati wa bururi na nginyagia kuma ikamba-ini kuria makiria mawakiri 1,000 aria ni hamwe na atongoria ta Justin Muturi na Jerry Maina mekinyitie. Become a member of parliament to come and defend the constitution of the day. Members, we have serious laws which have been passed without proper participation in this country. We have the cybercrime law,
We have a law of capital gain. We saw that it was timely in line with our national, in line with what GEMA aspires to do. It aspires to unite all these communities, the Gikuyu, Embu, Meru and the Kamba communities. Lawyers to come in and steer this country from the tyranny, from the dictatorial and even abuse of the law by the executive. Our own cultures in their own way. So because we know when they remain peaceful and they have peaceful coexistence amongst their own cultures, then as a country we are going to have peace across board. With our cousins, we will make a government, a very strong government. And so we are Kikuyu and we are proud to be Kikuyu. Giribotera Inoro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Egi Wachira na riboti yo tugutware kure kaunti-ini ya Nyeri. Guku nakuo gikundi kia mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Nyeri nikiurĩtie commission ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC gũtwara motungata ma kwĩyandĩkithia kũrĩ aikia a kura hakuhĩ na mũingĩ nĩguo andũ aingĩ mahote gũkinyĩrwo nĩ motungata macio. Marikito wa mohoro gwĩtwo Theuri Mbogo nĩaratarĩria. Mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa aikia a kura ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ no gĩcunjĩ kĩnini kĩa mũingĩ ũrĩa ũtanyĩtwo kwĩyandĩkithia kĩyumĩrĩtie gwĩka ũguo. For example, 2 weeks ago we had registered around 420 and you can see we had improved within 2 weeks by more than 1,000. We have not yet made arrangement to go out to reach to the farthest part of our county. Anyiti itemi matiganĩte makĩoya wĩigĩrĩrĩki ũcio kũria commission ya ithurano na mĩhaka ya IEBC gũtwara motungata macio hakuhĩ na mũingĩ kuona ũyũ nĩ mũhĩnga ũmwe ũrĩa ũracũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ amwe kwaga kwĩyumĩria. Thirikari ĩkĩgeria gũgĩkorwo na mikakati atĩ kwĩyandĩkithia gũikia kura ume constituency level ũikũrũke nginya ward level nĩgetha tũhote gũkorwo twĩta mbeũ njĩthĩ tũhote gũkorwo tũkĩyandĩkithia na namba nene. Mimi nataka kuomba IEBC vile watapeleka polling station kwa kila village, wapeleke vituo za kuregister kura za mayouths kwa kila village. Kama sio hivyo, waache kushinda wakisema Gen Z hatuchukui kura na wao ndio wajeka facilities za kuchukua kura across the country. Gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kĩrĩa kĩreĩta sauti mpya ya Gen Z nĩkĩo ĩikĩtie rĩtana rĩrĩ gĩgĩthingata mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ mareyandĩkithia ta aikia kura gwĩka ũguo nĩguo kuona ũgarũrũku wa ũtongoria ũrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩhũranĩra. Totally negotiating table-inĩ gũtirĩ maũndũ maitũ mangĩthiĩ wega na mbere. Na tugaga tugatonga mũndũ wa rika ritũ aingĩra harĩa. Koguo rita rĩrĩ ithuĩ tũrera mbeũ njĩthĩ matikariganĩrwo nĩ kuoya kura. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa tũra-emphasize mũthenya wa ũmũthĩ. Kinya ayuthi o wenyewe aingĩ nĩ marahũthĩrĩria na aingĩ bado nĩ maretigĩra gũthiĩ kuoya kura tondũ bado tũtiĩ twagĩa na sensitization ĩrĩa ya bata na ĩrĩa ĩho nene kana andũ a IEBC gũka nginya kũrĩ andũ arĩ tũtarĩ ũmũthĩ twĩ haha. O gĩkundi gĩkĩ gĩkoya wĩigĩrĩrĩki wa gũthomithia mũingĩ thoko-inĩ ya Karatina wĩra ũrĩa ũthukĩirwo atongoria athure. Maũndũ roles cia elected leaders aitũ kuma kwĩ MCA nginya gwĩ president, arafu kwĩna bills nacio ciatũkĩrwo nĩ president inyanya mũthenya ũrĩa baba ahurũkire. Koguo na maũndũ macio andũ aitũ matiũĩ, macio nĩ maũndũ ma gũtũ affect in one way or the other. Menya mũgĩkũyũ nĩ augire ciana thua ndongoria citikinyagĩra nyeki. Koguo hinda rĩrĩ tũgĩcagũrana tũririkane andũ mathure ti ũhoro na kĩama mũrere mũndũ kĩũmbe nĩkĩo tũreka civic education ĩno. Mũthikĩrĩrie mũndũ nĩkĩ angĩka maoneki marĩa namo na tucoke tulilikane ngoitũ nĩ kura. Elimisha wananchi wa Nyeri wakichagua mbunge wao 2027 lazima akwe mbunge ako na integrity, not an MP because of a party, not because of a tribe, si kwa sababu wanajuana na yeye, lakini an MP mwenye ataweza kuwakilisha matakwa ya mwananchi. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo. Gĩthauri nĩ riboti yo tukiuma kaunti-inĩ ya Nyeri. Kanitha wa PCEA Upendo ũrĩ mwena wa Gataka, Kajiado ya rũgongo ũnyitani na thirikari ya kaunti ya Kajiado ũrũmbo na nyiti itemi angĩ matiganĩte nĩ manyitanĩire gũtheria mĩtaro ya maĩ ma gĩko mwena wa Gataka ĩrĩ ta njĩra ya kwĩharĩria mbere ya mbura yanjĩrĩirie kũringa. Mũbango ũyũ ũgũteithĩrĩria kũiga mũingĩ haraya na gĩtango kĩa mũiyũro wa maĩ oro hamwe na mĩrimũ ĩrĩa ngiumana na maĩ ma gĩko
maria matuthoraga mĩrimũ mangĩaga kuonererio gwa kũrĩra. Wacuka wa Kĩari nĩ aratarĩria. Rere mbura ĩrathiĩ na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo arĩ gatagatĩ-inĩ ga kũrĩa kũraura. Rĩu kanitha wa PCA Upendo Gataka ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya Kajiado hamwe na anyiti itemi angĩ manyitanĩire na gũtheria mĩtaro ya maĩ ma gĩko mwena wa Gataka. Kũringana na mũtungatĩri wa parish ya Baraka Mũthui wa Njuguna, ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra mĩaka 2 kuma rĩrĩa kanitha ũyũ wa PCA Upendo wambĩrĩirie mwena ũyũ wa Gataka. Nĩ twĩkaga ũguo o mahinda no makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ tũreka ũguo tũgĩkena nĩ tondũ twĩna mĩaka 2 kuma rĩrĩa tuokire itũra rĩrĩ rĩa Upendo, na koguo as we celebrate tukaiga tũtingĩikara haha tũrĩe na tũnyue tũrĩika. Nĩ tũkwenda kũheana kũrĩ community ĩrĩa tũthiũrũrũkĩirie kaũndũ, na ũndũ ũrĩa mwega mũno tũronire tũngĩka wa mbere nĩ kũtheria. Eddie Kimani, abitha mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ thirikari-inĩ ya Kajiado, aikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ rĩa kwaga gũte gĩko mĩtaro-inĩ ya maĩ ma gĩko nĩguo kũgirĩrĩria mwaraho rĩrĩa kwaura. Kĩrĩa ingĩũria nĩ atĩ andũ matigekĩre gĩko mĩtaro-inĩ, na tondũ ũmũthĩ twĩ gũkũ nĩ tũgũtheria mĩtaro na nĩ tũrona ihinda rĩa mbura nĩ ikinyu. Kĩrĩa ingĩũria aikari a Gataka nĩ atĩ mĩtaro ĩno matigekĩre gĩko thĩinĩ, tondũ rĩrĩa mĩtaro ĩkũhingĩka maĩ mau nĩ mekũ overflow na nĩ mekũingĩra mĩciĩ ya andũ. Ona ta ũrĩa mũĩ Gataka kũndũ kũingĩ kwarĩ makware. Nĩ haha ateterithĩtie ciĩgemainie na watho wa kũramata gĩko kaunti-inĩ ya Kajiado. Na ica ikuhĩ nĩ tũgũkorwo na regulation iria kũringana na mũingĩ ũrĩa watwĩrire atĩ andũ othe makorwo na jukumu, aruti a wĩra aitũ a Kajiado County Public Health Officers na arĩa angĩ makĩruta wĩra makorwo na jukumu thĩinĩ wa watho nĩgetha marute wĩra na ũigĩrĩrĩku. Onaguo mũtaratara wa kũhota kũ-implement bill ĩyo ũgũkorwo thĩinĩ wa regulations. Number 2, thĩinĩ wa bill ĩyo rĩ no ĩraria ũhoro wa maũndũ motheru na kana kĩrĩa twĩtaga street cleansing, ĩkahe jukumu aikari atĩ harĩ ũrĩrĩ ũgatheria, nayo thirikari rĩ yoe jukumu ya gũkorwo watheria handũ hau rĩ ĩgakua gĩko kĩu nĩgetha ĩgatwara in a designated area. Hamwe na gũtheria, kanitha ũyũ nĩ ũheanĩte motungata ma ithimi cia mwĩrĩ matarĩ marĩhi, kũheana irio kũrĩ bamĩrĩ iria itarĩ na ũhoti, oro ũndũ ũmwe na kũheana motaro kũrĩ arĩa mahinyĩrĩirio nĩ meciria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gataka, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩari. Thengi Wacuka na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba tũikĩrie nayo na twacokereria ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Tũracokereria na riboti ona makĩria. Nĩ mĩaka ikũmi kuma rĩrĩa twanjanĩrĩirie nawe twĩgũcanjamũra gũkũmenyithia marĩa marahanĩka ituri-inĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya na nginya kũngĩ nja ya bũrũri wa Kenya, na nginya gũkũmenyithia tabarĩra itiganĩte iria tũkorwo tũgĩkũharĩria ũhu kwa Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na kwĩragwo ndũgũ nĩ makinya, na makinya marĩa tũkinyũkanĩtie nawe makinyĩte mĩaka 10. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia wa Inooro TV. Tũrĩ na mwĩhoko atĩ ndũgũ ĩno itũ nĩ kũmata ona makĩria. Happy birthday Inooro TV. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ndiye muthikagiriria na ndauga nginya hikiro ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number.
Woka ni ugima waku wa mwiri na thayo wa meciria. Santa Mo Hospital Keno Murang'a ni thibitari wihotanĩire ũrigitani-inĩ wa mĩrimũ ta ENT, goita, kansa ya nyondo, fibroid na wagi wa ciana, oro hamwe na mathĩna mothe ma atumia. Ũkogomane na timu ya marĩgĩtarĩ marĩ na ũmenyo mũnene na wamũkĩre ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ndũgeterere ndariri cikwĩhĩre. Tũũrĩre thimũ ũmũthĩ 0722 887 596. Santa Mo Specialized Surgical Hospital Keno Murang'a. Golden Dreams Land and Properties Limited 5 years celebrations. Baine shwa Project Inaito Jero Matu Ekatini Amani Gunners Phase 3 cash 180,000 na installment 230,000. Nakwa Makutano Ushini Gardens 50 by 100 Baine shwa 830,000 cash. Mogodoyo on 300 meters Kuma Canal Maru Highway. Kulewe right here kahora. Deposit ne 200,000. To share Rural Town BD House that floor. Vibone 0718 004455. Golden Dreams. Title deed is our DNA. Ni uretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na kĩrathi kĩa igũrũ. Ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, Deca tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na marĩhi ma kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer, because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Itacokanĩtie tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo tũgũtware kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩheo mĩeke mategũthutũkanio kana kũiguĩrwo tha itarĩ na ũguni. Ũũ nĩguo uge wa mũmbunge wa Kwamũrwo David Sankok ũrĩa warĩtie igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 20 ya gĩkundi gĩa Clubfoot Kenya kĩrĩa gĩteithagia ciana iria ciaciarwo irĩ na thĩna ũcio wa Clubfoot. Sankok oho akĩũria thirikari ĩtigĩrĩre mũtaratara wa SHA nĩ ũrarũmbũiya arĩa marĩ na mawathe rĩrĩa mekũbatara motungata ma mwanya. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩkundi gĩkĩ gĩa Clubfoot kĩambĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ, ciana kĩhĩri nĩ irigitĩtwo na rũgano rwa mũtũrĩre wacio rũgacenjia. For us, what that means is that less people living on the streets with disability, less people becoming vulnerable out of disability. Ciana itemeire 2,000 nĩ ciciaragwo irĩ na wathe wa Clubfoot gũkũ bũrũri-inĩ, na kũringana na ataaramu korwo thĩna ũyũ no ũhĩtwo tene tũkenge-inĩ tũtũ no wage kwĩhĩrĩra. Although we can't prevent it, the good thing is that it can be fully treated. So what we encourage the mothers is that as soon as you identify your child has Clubfoot, it's good to go to the hospitals we've partnered with and make sure that they start treatment very early. I see hope in despair. I see an organization that gives an opportunity instead of sympathy. David Sankok, ũrĩa nĩ mũteteri woma wa ihoto cia arĩa marĩ na mawathe, nĩ orĩtie thirikari yandandũrĩre arĩa marĩ na mawathe motungata marĩa mangĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũtaratara wa SHA. I wish
universal healthcare under with CCK. Oho agiteterithia ati aria mari na mawathe makoragwo mabatarite mieke ende ti kuiguirwo tha. If you sympathize me instead of empathize and understanding my ability beyond disability, too much of anything is poisonous. No aririkanitie muingi ati aria mari na wathe mari na kihoto gia guikara muturire ta wandu aria angi mahike kana mahikanie na magie ciana kuringana na wendi wa mundu. There was a pregnant lady on a wheelchair. She went to see a doctor. Coincidentally, the doctor was also a pregnant lady. When she saw the pregnant lady on a wheelchair, the first question was, who is this beast who made you this way? You can imagine the stigma. You feel that she was not entitled to reproductive health and to get pregnant simply because she was on a wheelchair. Sankok ni atetete ni kuona miako mingi gwata mathukuru ndiakitwo na njira ya gucaira aria mari na mawathe ngurani. We must continue to push for accessibility in every hospital, inclusion in every classroom, and opportunity in every workplace. Let us build a Kenya where no child is left behind simply because they are born differently. Wathe wa Clubfoot wonekaga hindi iria mwana aciarwo makinya marorete na mwena uria matabatie na uguo kurituhia mukinyukirie wa mundu. Gerifotera Inoro TV Getu wa Garimaria wa Muigana. You are a footballer, you will have Giwaga ni ripoti yo makiri na makiri madudia thuri a kanitha wa Gatoreki CMA ni magomanite mashindano-ini ma rwimbo ikerekania muthia gikaro-ini kia Archdiocese kanitha-ini wa Queen of Apostles gutuithania nganja ya uhotani wa rwimbo ruikeneta mahujaji wa matumaini. Mashindano maya maguciriirie kwaya 37 cia arume kuma Archdiocese ya Nairobi na kanitha wa Holy Family Utawala niguo umirete no hotani kwa ya kanitha wa St Jude Donholm ikinyitira namba 2 na arume a Shrine of Mary Don Bosco magikuneka gikafugia kwaya 3 gothi. Murigitwa mohoro gwitwo Julius Karithi wa Munene ona kenia nyitite itemi mashindano-ini maya na nowe utuhariirie ripoti ino. Ogerera mururi wa rwimbo rucunge uwega makiri ma arume ndudu-ini ya athuri a kanitha wa Gatoreki CMA marurumeirie uhoti wa tunua twao njukuo-ini ya kanitha wa Queen of Apostles Goraka bitika-ini cia finals cia mashindano ma rwimbo na ritwa mahujaji wa matumaini gikiro kia diocese o gikundi kiri na mito minene ya kuinukia uhotani thutha wa metungumania manene ma kunyorokia migambo yao. Kwaya thutha weri engi ikinya gwa ikinya marungarite ta muting'oe wa ngara gwata Karithi ga thatu mahandite matanya manene rwimbo-ini ruria marauga toko-ina tu macindane iri no njira imwe ya kuhunjia injiri. Hena athuri mehithite mararega guka kunyitanira na ithuĩ tondu wa gwiciria hihi ti kiundu gia thuri kuina no ni ngwenda kumera kuina ni kuhoya keri na muthuri muthinjiri Ngai niwe utongoragia mahoya gwake koguo wini ni njira imwe ya gwika atia ya kuhoya na juga ni ngenete muno ni kuona athuri akwa a CMA ya Mugumo Parish Holy Family ora ma participate mena a lot of strengths mena hinya muingi na makionania uhotani togo ndachokeria Ngai gatho ni rwa kahinda gaka na juga wona twathithio uguo bururi witu ni kwagira ona itira itu ni kwagira ona athuri othe ni makwagira na Mugumo wiko eri mbere na wiko eri example ya athuri aria angi ma parish iria ingi.
thutha wa firingi kuhuhwo na ngengere ya muthia gucoka kuhurwo maumirira makarekererio. Kanitha wa Holy Family Utawaro kainukio hotani thutha wa kwigwatira gicunji kia 97 harĩ 100 urumirirwo ni kanitha wa St Jude Donholm na gicunji kia 95 harĩ 100 nacio njamba cia kanitha wa Shrine of Mary Don Bosco ikinyitirira namba 3 na gicunji kia 94 harĩ 100. Woini uyu ugitaurwo ta njira imwe ya gucokanĩrĩria arume na kumaiga haraya na mũrigo wa meciria uria utumaga aingi methikire tuthũnũ-inĩ na muthia thĩna uyu kamanyitithia kia hinya tigiti wa gĩkuũ. Ningi uria thuri angikorwo kwi athuri mekuja na ni maraigua ati ni makoragwo na mathina macio ma guthumbũrwo ni kimeciria ingirai rwĩmbo-inĩ tondu ithuĩ tutakwaya tugaga atirĩrĩ music is therapy. Hĩndĩ ĩrĩa woka moina na mwatindania na thuri hwainĩ ithaa rĩu rĩmwe kana merĩ mũgĩka practice ũhoro wa meciria ũgakũra. Thutha wa rwĩmbo rũrũ kũgererio ikiro ciothe cia macindano rĩu gwetereirwo mwerekera wa rwĩmbo rwerũ rwa mwaka ũkĩte arume makĩũrio kwĩyumĩria kũnyitanagĩra na arume angĩ maũndũ-inĩ ta maya. Itemi rĩa athuri mĩciĩ-inĩ ona gwata makanitha-inĩ rĩtinginĩrwo ritho. Aya nĩo mũthingi wa mũciĩ, kanitha ona gwata bũrũri. Na rĩrĩa mũthingi wenyenya mĩciĩ, bũrũri ona gwata kanitha nĩ kũhagũka ihagũkanaga. Ĩndĩ kũgerera mweke ta ũyũ wa ũini nĩ mahotaga gũkorwo makĩrurumũra na kwĩitũrũra kũgerera njĩra ya ũini na gwĩthengania na maũndũ marĩa mamaritũhagĩria meciria kũgerera nyĩmbo. Gerifotera Inoro TV kuma kanitha-inĩ wa Queen of Apostles Ruaraka kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Egimono Julius nĩ riboti ona twarĩkia haha nĩ tũkwĩra Karithi atũkũĩre tũthikĩrĩrie mũrũri wake arĩ wiki atarĩ hamwe na athuri acio angĩ tũthikĩrĩrie ũrĩa thauti ĩkuma hau tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũhĩtũkĩra rũhonge rwa mĩgũnda nĩ ihotete gũcokia makĩria ma ĩka 800 cia mĩgũnda ya mũingĩ na nginya makanitha ĩrĩa ĩkoretwo ĩgwatĩirwo na njĩra cia ngungo. CEC kana minista wa mĩgũnda thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Reverend Samuel Kachofe augĩte atĩ mathĩna maingĩ ma mĩgũnda na maumanĩte na thirikari cia matũra ciena hau kabere gũkorwo igĩcenjia mĩgũnda itarũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Boni Thuku nĩ aratarĩria. Nĩetĩkia kanitha-inĩ wa PCA wa Kianyaga parish-inĩ ya Nyage na arĩa macokete kumana na gũcokerio mũgũnda wao na ũrĩa wakĩtwo kanitha na ũrĩa makoretwo maingatĩtwo. Na igongona-inĩ rĩa mwanya rĩrĩa mbere kĩonereria gĩa gĩkeno thutha wa mũgũnda ũyũ gũkorwo ũcoketio moko-inĩ ma kanitha. Kũringana na CC wa mĩgũnda thirikari-inĩ ya Kirinyaga Reverend Samuel Kajobe, mĩgũnda mĩingĩ ya mũingĩ nĩ ĩkoretwo moko-inĩ ma tũrĩa nĩme ũndũ ũrĩa ugĩte atĩ nĩ mahotete gũcokia. No tuge nĩ tũcoketie eka makĩria ya 800 tondu kuria thigirici kini thigirici kuria turaka industrial park governor tutongoretie ani mumbi wa iguru ni twabotire kuthi igoti-inĩ na turacokia eka 242 kuria currently kurako industrial park. Ungithi guku Kutus wena mugunda eka 2 kuria turaplanira gukarirokitira stage kuni undu wa kugeberia pressure ya terminals ya ngari kuria Kutus. Nĩ ũndũ ũrĩa ũkenereirwo nĩ atongoria kanitha ũyũ na arĩa maugĩte atĩ mĩgũnda mĩingĩ ya makanitha nĩ mwĩrĩ ĩkoretwo ũgwati-inĩ wa tũrĩa nĩme. Twĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ gũcokerio kanitha ũyũ wa PCA Kianyaga. Kanitha ũyũ nĩ tũthomete gũkũ mĩaka mĩingĩ no gũkinya mwaka wa 2023 nĩ twagĩire na ũhoro ũcio wa thĩna wa mũgũnda na tũkĩingatwo kũndũ gũkũ na nĩ tũgĩte gathĩna, cirika itũ nĩ magĩte na gathĩna tondũ twakĩte kanitha tũgatuĩka atĩ nĩ tũkũingatwo turatũraga makanitha ma gũkombora. Twĩna thĩna ũcio andũ magoka makendia mũgũnda ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩendio na makawoya makaũtũmĩra, no nĩ ũru tondũ kanitha ndũkoragwo ũrĩ wa mũndũ. Kanitha nĩ witũ ithuothe. Ũngĩigua kanitha ta ũyũ ũrĩ gũkũ mĩaka makĩria ya 30 na andũ arĩa maroka kũgũra kanitha ta ũcio kana broti ta ĩyo nĩ mũndũ wĩna mĩaka 40. Koguo nĩ mũndũ wonete kanitha ũcio ona aka benefit naguo, so nĩ ũru. MCA wa Karumande Caroline Mũrĩithi akiuga atĩ mbunge ya Kirinyaga kũhetũkĩra kamĩtĩ ya mĩgũnda nĩ ĩbatiĩ kwambĩka ũthuthuria wa mĩgũnda yothe ya mũingĩ na nĩguo ĩtunyũkithie kũrĩ tũrĩa nĩme. Koguo nĩ kũrorwe mũndũ unde wa compensate rwa gĩkũrũ kwa kĩbewa mũgũnda wa kanju
acoke atuike ni endirio ria tigite na guku makinyerwe iyo yakanjo magicokito ni marire mpesa cia migunda yao tondu tutangithi na njira iyo andu ni matura maruaga guku ni ndenderue ngenderua mugunda irigari no aria marendia na migunda irigari ndi matumire message ino ndungivenia ngai ndungivenia ngoma na ndungivenia Ando-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanyaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Boni mwandiki mũkaru wa rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ nĩ ministry-inĩ ya ũrĩmi Fantas Kĩmotho nĩarugũrĩtie tabarĩra ya ũrĩmi wa maĩ-inĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 253 mwena wa Amboseli. Tabarĩra ĩno ĩkũruta maĩ gĩthima-inĩ kĩa Old Gulului kĩrĩa kĩrĩ kilomita 21 kuma taũni-inĩ ya Meshanani ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Amboseli. Juliet Wadia nĩ aratarĩria. Itemine rĩa kũgacĩrithia ũrĩmi wa maĩ mwena wa Old Gulului Amboseli, thirikari nĩ ĩrigũrĩtie mũbango wa ũrĩmi wa maĩ wa milioni 253 ũrĩa ũgũkinyanĩrio ihinda-inĩ rĩa mĩeri 24 na gũteithĩrĩria arĩmi a irio mĩgũnda-inĩ hamwe na mahiũ gwata nyamũ cia gĩthaka. Ya maji mingi sana hapa Amboseli na ile spring tumeenda ya kwanza yenye tumeenda kuvisit leo tulipofika hapa tumeona iko na maji mingi sana. One day ama kwa risali moja inatoa 360,000 liters. Hiyo ni 360 liters. Lakini ile tutakuwa tukitapu kama vile CC amesema for now tukianza itakuwa 140,000 liters. Akiaria arĩ Kajiado, Kĩmotho augĩte mũbango-inĩ ũyũ nĩ wa gũtigĩrĩra gũtinangia na thĩna wa irio mwena ũcio na maĩ ma kũigana. Nimesema hapa mtungi moja mlikuwa mnanunua 50 shillings. Sasa hapa mtakuwa mnalipa shilingi 5. Kwa vile utakuwa unalipa tu ile pesa ya operation na maintenance. Ndiposa ile pipeline iweze kuwa pia maintained. So hiyo si ni kubwa sana. Mna save 90% of the cost mko nafanya. So hiyo pesa mtaipeleka sasa kwa chakula. Kwa vile kutakuwa pia na eka kadhaa za kufanya foda. Arauga nĩ tabarĩra egũteithia aikari kwĩrũgamagĩrĩra handũ-inĩ ha kwĩrĩgagĩrĩra mbura mahinda-inĩ mothe. Uko tayari na umetafutia budget ya shilingi milioni 253 ili kutapia maji na kuleta paka hapa ili watu wetu watumie kwa ukulima, watu wetu watumie kwa mifugo zetu, watu wetu watumie kwa sababu ya maisha yao. Maisha ya watu wetu itabadilika. Mũingĩ na atongoria nĩ makenereire mũbango ũyũ makiuga nĩ ũkũmaninĩra ng'aragu. Hata sisi ameona kama maji anakuja anasaidia sisi, anasaidia watoto na ng'ombe na mama. Hata kama maji anakuja anakaa kubwa, lazima watu anakuja na limu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Juliet Wadia wa Muthoni. Gimona Wadia na riboti ĩyo tũkaba tũikĩrie nayo wana twacokereria tũgũtwara iharo-inĩ gũkũ na kuomenye ũrĩa imwana cia atumia ikoretwo ikĩgariũra. Ikoria wikaga rĩrĩa warakara. Niĩ njĩtagwo Joy wa Maciga. Na niĩ njĩtagwo DJ Mark George Msapere. Nani mwingine wewe? Na o mũthenya wa Friday thaa 4 na nuthu cia ũtukũ nginya thaa 7 cia ũtukũ tũkũrehagĩra mũgithi na ũkaigua kenete na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo 10 ũkoretwo ũgĩtwĩrorera na tũkauga happy birthday Inooro, happy birthday Inooro. Wawa ni Kinyaburo ciana kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga kinyo hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda
Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. My flavor fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Twacokerie tugutwara iharo-ini. Timu ya Sofapaka nirakinyire muthia rekodi ya kwandikithio hotani ligi-ini ya KPL gutha kuhota Nairobi United na bao 3-0 kiharo-ini kia Dandora. Sofapaka irafungeirwo bao icio ni Joseph Kuloba, Bramwell Simio na Josephat Lopaga, na bao ici iraigana kumehe pointi 3 cia bata iria imetindikite nginya namba 6 na pointi 8 thutha wa ngucanio raundi 6. Hana maumerera mangĩ timu ya Bandari ĩraumire draw ya kwa kũbungana na Mara Sugar gũkũ maumerera oro ta macio makĩandĩkithio nĩ Shabana magĩthaka na Kariobangi Sharks. Tũgũtware nja ya bũrũri gũkũ nakuo timu ya Arsenal nĩ ĩrahingũrire mwanya wa point 7 gatagatĩ kayo na namba 2 mũrũgamo-inĩ